Twacokereria na Madam Margaret. Madam Margaret, tũkwarĩria ũhoro wa mũtumia ũyũ nĩgetha tuone mũtumia ũyũ, mũtumia ũyũ mũrĩmi rĩ, mũtumia ũyũ ũrĩ harĩa harĩa kĩanda biũ rĩ, agũteithĩka atĩa? Ta tũtarĩrie ũhoro wa mũtumia ũcio. Okay, mũtumia ũyũ ena njĩra nyingĩ mũno ya gũkorwo agĩteithĩka. Ũndũ wa mbere nĩ twaiga nĩ agĩa na linkage. Mũtumia ũyũ, atumia aingĩ arĩa tũkoretwo twĩ thĩinĩ na twĩ nao thĩinĩ wa group nĩ matũconfessĩire, magatwĩra ona matirĩ maigua kĩndũ gĩtagwo Coffee Research Institute, matirĩ maigua ũhoro wa Nairobi Coffee Exchange, matirĩ maigua ũhoro wa Coffee Directorate, no thĩinĩ wa ithomo iria makoretwo magĩthoma na organization ĩno nĩ mamenyete nĩkĩ. Koguo me a step forward, tondũ mũndũ angĩambĩrĩria kwaria ũhoro wa institute icio, nĩ aramenya atĩ ici nĩ institute citũ na nĩ ihotaga gũtũteithia na njĩra ĩno. Ya pili, twaiga atĩ mũtumia ũyũ twambarĩria nake no nginya atuĩke mũmemba. Gũtuĩka mũmemba nĩ kuga kwĩna kaũa ũratwara kũrĩa thĩinĩ wa society, na nĩ kuga atĩ nĩ wahingũra account yaku, account ĩrĩa ũrĩtũmagĩrwo mbia. Koguo already nĩ wamba kũgĩa na accessibility. Okay, mbia nĩ ũraheagwo mbere, no rĩu ndũgũkorwo ũkĩheo, onao nĩ ũgũkorwo ũkĩona ũrĩa ireka atĩa, iraingĩra. Nĩ mũgũkorwo mũgĩ plan ta family, no still nĩ wagĩa na that opportunity ya kũmenya atĩrĩrĩ, kahũa karĩa twendirie kiro 100 nĩ ciahotire kũingĩria 100,000, na ngiri icio 100 nĩcio twahota kũbangĩra 1 2 3. Koguo nĩ agĩa na that information. Ya pili, mũtumia ũyũ nĩ agĩa na another facility. Andũ arĩa mara finance societies matifinancaga arĩmi, no mafinancaga cooperative members. Koguo ũngĩkorwo we ndwĩ mũmemba, ona loan rũke ndũngĩhota kũ access. Ndũngĩhota kũheo. No mũthenya ũrĩa watuĩka mũmemba, it means you have an opening. Rũni rwoka rwa 10,000, we nĩ ũkaneo ngiri ciaku 10, ũrĩa ũngĩ akĩneo 5,000, onawe nĩ ũkahota kũ access. Koguo ena njĩra nyingĩ mũno ũrakorwo ũgĩteithĩka nacio. Tugacoka tukoiga atĩrĩ, the issue here is not so much about the money, nĩ empowerment, tondũ nĩ tũĩ thĩinĩ wa family, ona family cia kahũa, tũtingiuga mũno andũ makoretwo maigĩrĩrĩkĩte, but being denied that opportunity ya gũkorwo ũkĩ make your own decision. Nĩ tũrageria kũ enlighten mũtumia nĩgetha atuĩke empowered on that, get that money, plan for it, yes. Na ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, mĩciĩ ĩrĩa ona kũrĩ na atumia marahota kwĩrũgamia na gũtuĩka nĩ matuĩkĩte empowered nĩ athuri kana nĩ arũme rĩ, nĩ mahotete ona kũrũgamia mĩciĩ yao. Kuga atĩ ũguo nĩ ta kuga atĩ kahũa rĩ, rĩrĩa wa engage thĩinĩ wa kahũa rĩ, harĩ na advantage kana harĩ na baida gũkorwo ũrĩ thĩinĩ wa kahũa. Ũndũ ũngĩ ngoria atĩrĩrĩ. Nĩ ingĩenda gũcokia kĩu, tondũ nĩkĩo gĩkoretwo gĩgĩteithia atumia aitũ mũno. Ena advantage ya gũkĩ mũtumia, tondũ maita maingĩ kũringana na ũrĩmi wa kahũa, athuri makoretwo makĩgĩra inputs thĩinĩ wa society, magoka magacidump mũciĩ, no mũtumia nĩwe ũkorwo akĩhũthĩra input icio nĩgetha ekĩre kahũa-inĩ kana ciana iria i mũciĩ. Na tondũ matiramenya benefits cia kahũa, ũgakora rĩngĩ ona fertilizer ĩtigirwo kũu nĩ ĩtwarirwo thĩinĩ wa mboco, nĩ ĩtwarirwo thĩinĩ wa thũkũma, nĩ ĩtwarirwo thĩinĩ wa thara. Koguo kahũa gaka gakandinayo kĩrĩa kagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gakĩheo. No rĩu nĩ ũndũ wa gũthomithia mũtumia, mũtumia nĩ ahotete kũmenya atĩ hatirĩ mũmera ũngĩ ũngĩhota gũkũhe mbia kũrũga kahũa, na korwo no ahote gũ concentrate kahũa kau, no kahote kũrũgamia kinya family yake. Na tũkoretwo tũkĩhũthĩra a small model ya an eighth of an acre. An eighth of an acre today, thĩinĩ wa variety iria ĩheanĩtwo nĩ Coffee Research Foundation, nĩ ũkũhota kũhanda itina 120. Harĩ an eighth? An eighth, just an eighth. Na mũtumia ũyũ thĩinĩ wa an eighth atekũruta wĩra mũnene mũno, arute o wĩra wa kũrĩma na wa gwĩkĩra thumu, ona ndagekĩre fertilizer, nĩ ekũhota kũruta kiro ciake 5 o mũtĩ o mũtĩ. Mũtĩ ũmwe wa kahũa no ũrute kiro 5? Ĩyo nĩ Coffee minimum. Minimum. Ĩyo nĩ minimum. Ko ya coffee berries kana ũrutĩte kahũa? Wagĩte ũkoretwo nĩ ũrarĩma no ũkaga kũhandĩra indo ingĩ thĩinĩ wa kahũa kau, na kahũa kau nĩ gaceo wega, mũtĩ ũcio nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkũhe kiro 5. Thĩinĩ wa kiro icio 5 ĩ, nĩ kuonania kaĩndi karĩa nĩ gakũhe kiro magana maigana? 6. 6. Thĩinĩ wa indo ici, tũtuge on average, tũngĩetha kĩthimi kĩrĩa kĩrarĩa ũru mũno na kĩrĩa kĩrarĩa wega mũno, nĩ tuonaga average ya ciringi 60 o kiro. Kiro, harĩ kiro 1. Harĩ kiro 1. Thĩinĩ wa kiro ĩmwe ĩ, na harĩa twĩna kiro 60, icio nĩ mbia cigana? 600 you multiply by 60. Nĩ mbeca njega. How much money is that? Nĩ mbeca njega. Ona Huh? ũngĩka mathabu maku Ũraria ma ũhoro wa raithi mbia mũno, cigana? nĩ mbeca njega. Exactly. Nĩ mbeca njega, na koguo mũtumia ũrĩa ekũhota Koguo kwĩrũgamĩrĩra. mũtumia nĩ ahota kũ make mathabu macio na nĩ ahota kuona atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa nei ona korwo nĩ ndahandire mboco, ingĩarutire ngonia ĩmwe, ngonia ĩmwe ingĩaheire 8,000 against my 300,000. Nĩwona? Nĩguo. Korwo nĩ ndahandire mbembe, ingĩona ngonia ĩmwe 4,000 against my 300,000. Koguo mũtumia ũyũ agĩa na gĩthomo kĩu ĩ, akahota kwĩ restrain fertilizer ĩrĩa yoka, akaga gũtwara thĩinĩ wa thũkũma, akaga gũtwara thĩinĩ wa mboco, no agekĩra thĩinĩ wa kahũa. Na ikundi citũ nĩ tuonete improvement thĩinĩ wa production. Thĩinĩ wa production ya Na kahũa. Nginya ona athuri thĩinĩ wa family setup nĩ monete improvement, tondũ nĩ tũrona kinya ona athuri makĩrekereria atumia magoka ithomo kinya Nairobi, yes. Oh, nĩ ũndũ mwega. Koguo rĩ, ũngiuga mũndũ nĩ atungate kahũa, namba ĩmwe tungata kahũa, namba igĩrĩ tungata kahũa, namba ithatũ tungata kahũa, tondũ no karũgamĩrĩre mũciĩ. Nĩ kararũgamĩrĩra. Nĩ kararũgamĩrĩra. Nĩ kararũgamĩrĩra. Mwĩrori wa Gĩkũyũ TV, tabarĩra ya ũrĩmi na ũgĩ mũkinyanĩru, tũrenda tũkunde tũmaĩ oro hanini na tũgĩcokereria na Madam Margaret nĩ egũtwĩra atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩngĩtũma kahũa gaitũ ga Kenya, kana nĩkĩ kĩngĩtũma tuge kahũa gaitũ ga Kenya nĩ kega kana nĩ grade ya igũrũ gũkĩra kũrĩa kũngĩ, na nĩkĩ kĩratũma a insist kana atindĩrĩre hau hakuga atĩrĩrĩ, nĩ tũrĩme kahũa na nĩ tũrĩme kahũa na nĩ tũrĩme kahũa oro rĩngĩ. Ndũgagĩthiĩ haraya. Nĩ twacokereria oro rĩngĩ. Tabarĩra nĩ ũrĩmi na ũgĩ mũkinyanĩru, tabarĩra ĩrĩa tũkoragwo tũkĩrongoreria maingĩ megiĩ ũrĩmi, na mũno mũno ngenda kũhutia harĩa mũrĩmi angĩhota gũkorwo agĩteithĩkĩra ĩnarĩ nĩgetha akĩhote gũkorwo ena kĩndũ gĩake thĩinĩ wa mũhuko, akiuga gĩa atĩrĩrĩ, ũrĩmi nĩ wĩkĩte ũũ, nĩ tondũ nĩ tũĩ ũrĩmi ũmũthĩ ũyũ nĩ ũrateithia mũno bũrũri witũ wa Kenya na nĩ ũratũma mĩciĩ ĩkorwo ĩkĩrũgamĩrĩra. Madam Margaret, chairman wa Alliance of Women in Coffee, twacokereria na nĩgetha ũtwĩre atĩrĩrĩ, kahũa gaitũ ga Kenya nĩ gakoragwo kehotanĩire thĩinĩ wa thĩ hihi, kana tũkoragwo twĩ ha? Okay. Ũrĩa ingĩenda kuga, kahũa gaitũ ga Kenya is a God given gold, na tũngĩcoka hau thutha kabere nĩ tũĩ twamĩtaga the gold, the black gold, kahũa gaitũ ga Kenya, tondũ kahũa gaitũ ga Kenya gakoragwo na an unique taste ĩrĩa ũtangĩhota gũ find out in the rest of the world. Nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa tĩri witũ ĩ, nĩ rĩera ĩ, kana That's nĩkĩ? why I've said it's a God given gold, atĩ nĩ thahabu twaheirwo nĩ Ngai, tũtaramenya nĩ thahabu twaheirwo, tondũ kahũa gaitũ nĩko kahũthagĩrwo nĩ ayangĩri kinya kũblend kahũa kao na nĩgetha gatuĩke kahũa kangĩnyuĩka. Ũguo already twĩna kĩndũ tũhetwo nĩ Ngai, twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩhũthĩra. Mwĩroreri, ngwĩhoka nĩ ũrathikĩrĩria. We mũrĩmi wa kahũa wĩ harĩa ũrĩ, ngwĩhoka nĩ ũraigua. He kĩndũ kĩu tũreta acidity, na mũno kiumanaga thĩinĩ wa tĩri na other agroecological zones kana rĩera rĩa bũrũri. Koguo thĩinĩ wa Kenya twĩna that unique, the soil status, the climatic situation, na that uniqueness nĩ ĩrahota gũtũhe a a unique and premium coffee karahota gũkorwo gakĩblend kahũa karĩa kangĩ gothe, na kahũa gaitũ gakwa nĩko karahota gũkorwo gakĩblend kahũa thĩinĩ wa thĩ yothe. Koguo nĩ ũrona twĩna a place in the market ya kahũa. Yeah, as a country, no nĩgetha tũhote kũ maintain that uniqueness, no nginya tũngĩhota kũbarĩrĩra maũndũ maya mangĩ. Koguo no nginya kahũa kau gakorwo karoretwo wega, no nginya gakorwo karĩte wega, na no nginya akorwo nĩ hĩndĩ ĩrĩa twagatwara thĩinĩ wa society kũrĩa processing ĩrekwo, processing yayo ĩtwarithio ũrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo. No tũngĩ mess up na processes, ona thĩinĩ wa uniqueness ĩrĩa twĩtire uniqueness, nĩ gwĩka atĩa? Nĩ kũra. Nĩ kũra. Tondũ rĩngĩ twarekereirie kahũa kau nĩ karĩirwo nĩ igunyũ, rĩngĩ nĩ twagire gũkahe fertilizer, koguo nĩ kathire harĩa gakĩnyitwo nĩ kĩ, nĩ malnutrition, kana rĩngĩ nĩ twagire gũkaũra ndawa, nĩ kanyitirwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩnyitaga kahũa. No tũngĩhota kũ maintain all the other factors, we have the best, which is God given. Wow. Nĩ ũndũ mwega. Kũringana na ũguo watũtarĩria rĩ, nĩ kuga atĩrĩrĩ, atĩ rĩrĩa ũingĩrĩte thĩinĩ wa ikundi ta ici kana thĩinĩ wa gĩkundi ta gĩkĩ rĩ, wa mbere angĩkorwo waingĩra wĩ ta mũrĩmi wa kahũa, ũũ nĩ kuga atĩ nĩ ũkorwo wĩna mataro ma ũrĩa kahũa gaku kagĩrĩirwo nĩ kũrorwo, nĩ ũkorwo wĩna mataro ma atĩ ũngĩona kahũa gaku nĩ kambĩrĩria gũkorwo hihi na njĩra ĩhana ta karagĩa na mĩrimũ, nĩ ũkorwo wĩna maũndũ mau mothe thĩinĩ waku, kana nĩ ũkorwo wĩna riboti yothe atĩ kahũa gakwa ngagĩkorwo nĩ kahana ũndũ mũna rĩ, no gakorwo kena mũrimũ, na gũkũ nĩkuo ingĩkorwo ngĩona ndawa kana ingĩkorwo ngĩrora kahũa gakwa na njĩra ĩno. Koguo nĩ taguo wagĩrĩire gũtwĩra. Koguo waingĩra gũkũ nĩ ũkũmenya maũndũ maku wĩ mũrĩmi, maũndũ maku mothe nĩ marathiĩ magatuĩka nĩ marabacĩrĩrwo. Haya, ũndũ ũngĩ, mau mothe nĩ tweka na nĩ twakinya nĩ twatuĩka twĩ gĩkundi. Ndanona maita maingĩ ũkĩndũmĩra mbica cia kũrĩa kũngĩ, rĩngĩ mũkoretwo mũgĩthiĩ, rĩngĩ nĩ mũthire Mĩrũ, mwacemania na arĩmi na arĩmi makamũhe maũndũ, mathĩna mao marĩa makoretwo meho. Ona thutha mũtheri kwĩ hĩndĩ wĩrĩga kũnjĩra atĩ nĩ mũraumĩte gũkũ mũgathiĩ mũciĩ wa Seattle, o ũndũ ũhoro wothe ũrehetwo na ũhoro wa kahũa. Ta twĩre karũgano kanini igũrũ rĩa marĩa mũkoretwo mũgĩka. Okay, thĩinĩ wa activities iria tũkoretwo twĩ nacio, njugire ũndũ wa mbere, our main objective is networking, na thĩinĩ wa networking ĩno no nginya tume from point A to point B nĩgetha tũhote gũkorana. Koguo thĩinĩ wa country kana thĩinĩ wa bũrũri witũ, nĩ tũkoretwo tũkĩ interact na andũ arĩa mara organize exhibitions. Nĩ tũkoretwo twĩ thĩinĩ wa exhibitions ya livestock. Sometimes mũndũ nĩ oragia andũ a kahũa nĩkĩ mareka na livestock, no ndoiga atĩ korwo no ũhote kũ maintain kahũa gaku na thumu peke yake, no karĩmĩre no gacee ũrĩa kagĩrĩire, no gakũhe kiro 5. Koguo ndageria kwĩciria kũrĩa ndĩraruta thumu ũyũ nĩ thĩinĩ wa livestock. Kwĩna thumu wa mbũri, kwĩna thumu wa ngũkũ, kwĩna thumu wa ng'ombe. Koguo no nginya tũngĩkorwo twĩ very close na andũ arĩa maradeal na livestock if nĩ tũrenda kahũa gaitũ kagĩre. Nĩ tũkoretwo twĩna andũ a agriculture business, the Agribusiness Association. Agribusiness Association he kĩndũ marageria gũ promote our culture ya kũrĩma, ya ũrĩmi witũ. Ithuĩ tũrĩmaga nĩgetha ũrĩme, nĩ kurire mbura ũthiĩ wande, no nĩ marenda gũtuonia atĩrĩrĩ, no ũrĩme no ũhote gũthondeka mbia na wage gũthiĩ gwetha wĩra kũndũ kũngĩ, no wethe wĩra thĩinĩ wa mũgũnda waku. Koguo na ithuĩ thĩinĩ wa kahũa ĩ, tũtirenda mũtumia ũyũ oke thĩinĩ witũ, thĩinĩ wa kĩama gitũ, na continue o ũrĩa okĩraga rũcinĩ agathiĩ akoya banga akarĩma, agokĩra rũcinĩ agathiĩ akoya gĩkabũ gũtua kahũa. No tũrenda atĩ mũthenya ũcio akao kaunti, ũmũthĩ ndatinda wĩra, what am I worth? Koguo tũrenda twĩkĩre that agribusiness mind thĩinĩ wa mũtumia nĩgetha ndakarute wĩra wake, wĩra atarona baida yaguo. Nĩ tũkoretwo twĩna other exhibitions cia agricultural show. Ona thĩinĩ wa show nĩ tũthiaga na nĩgetha tũhote kwĩra andũ arĩa mararĩma kahũa atĩ kahũa no tũrĩme, no gatwandĩke na no ahote kũrũgamĩrĩra mĩciĩ itũ, tondũ majority of us, ithuĩ twĩ thĩinĩ wa kahũa ũmũthĩ, tũreretwo nĩ kahũa, tũgathomithio nĩ kahũa, tũgakinya harĩa tũkinyĩte. Koguo ndirona kĩrĩa kĩngĩtũma ũmũthĩ kahũa karĩa gatũrũgamĩrĩre gatuĩke gatigũtũrũgamĩrĩra. Gatuĩke ga gũcehwo atĩ twĩkĩre kĩndũ kĩngĩ Yes. mĩgũnda. If we do it right, no kahote gũtũcokia harĩa twarĩ. Thĩinĩ wa international organizations, njugire Alliance of Women in Coffee ĩna affiliation of International Women Coffee Alliance, na International Coffee Women Alliance advocates for the women participation along the coffee value chain. Koguo ũguo tũreka gũkũ nao no ũguo mareka, but they are doing it at a global status. Thĩinĩ wa global status nĩ marabatara andũ magĩe na that exchange visit. Koguo thĩinĩ wa our visit every 2 years nĩ gũkoragwo na biannual meeting ya International Women Coffee Alliance. All the country chapters, there are 22 countries, nĩ mamitaga in the coffee industry nĩgetha tũhote gũtuĩka kwĩrũmbũiya wega na wendia wa kahũa, no nginya tũhote gũkorwo tũgĩ interact na andũ arĩa angĩ. Koguo Seattle, activity ĩrĩa ĩrarĩ Seattle tũmĩta Specialty Coffee Association of America, and this is where all the coffee buyers meet to come and meet the producers. Koguo kĩama gĩkĩ nĩ gĩthiaga kũrĩa kwĩna activities cia kahũa nĩgetha gĩkahota kũrũgamĩrĩra atumia arĩa me thĩinĩ wa Kenya na gĩkahota kwendia kahũa kao. Koguo mũtumia wothe angĩkorwo erejistĩte na akoigia na kahũa gake thĩinĩ wa forum ta ĩyo, whoever who is representing kĩama gĩkĩ nĩ ahotaga gũthiĩ na that information na nĩ tũhotaga kinya kũgĩa na buyers a kahũa. No njuge thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ, so far so good, nĩ tũlinkĩte members, but we have not sold as an organization. As an organization. As an organization, no members nĩ malinkĩtwo to the buyers, yeah. Ũcio nĩ ũndũ mwega na nĩ wega mũno mũndũ kũmenya atĩrĩrĩ, ndĩrarĩma kĩna, ndĩrarĩma kahũa ngĩmenya harĩa ndĩkaroretie, tondũ nĩ gũkoragwo na mathĩna maingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ. Rĩmwe ũkona rĩngĩ wĩ mũrĩmi, nĩ warĩma no ndũĩ kũrĩa ũrĩkĩona thoko, na nĩ ũrenda thoko, tondũ ũngĩkĩrĩma thoko ũkĩage wa kwenderia, nona nĩ hegũkorwo he handũ haritũ. Haya, he ũndũ ũngĩ ingĩkorwo ngĩũria. Nĩ ma mothe nĩ tweka na nĩ twakena nĩ ũndũ wa kahũa. Kahũa rĩ, gatũteithagia atĩa? Ĩ tũgĩcoke mwena ũyũ wa mĩrĩre mĩega, kahũa gatũteithagia atĩa thĩinĩ wa mwĩrĩ witũ, kana nĩkĩ kĩngĩtũma nyue, thiĩ njoe gĩkombe, njĩkĩre, thondeke kahũa gakwa nyue? Why Kenyan coffee? Why Kenyan coffee? Nĩkĩ And why kĩngĩtũma coffee? tũnyue kahũa? Yeah. Nĩ baida ĩrĩkũ ndĩnayo rĩrĩa ndanyua kahũa? Okay, we say coffee is a beverage, na tuseme in our local setup tutinyuaga kahũa kaingĩ tondũ hatũtirĩ tũrakinya 1%, no twathiĩ kũndũ ta America nĩ tũrerwo nĩ marahota gũ consume a lot of Tokorwo andũ coffee. Makiugaga kahũa kau kahinyu wega kena goro, niĩ ndigũtinda ngĩgũra kau. Okay, that's where I'm coming to. Twathiĩ kũndũ ta Ethiopia, kũrĩa kahũa koimire, the origin of coffee and the Arabica coffee, nĩ marahota gũ consume almost 50% of their coffee. Rĩu ĩ, the question is, ithuĩ twagaga kũnyua kahũa nĩkĩ? And that's why I'm saying thĩinĩ wa setup itũ ta bũrũri ĩ, tũtikoretwo tũkĩnyua kahũa tondũ kahũa gokire in 1893 na ĩgĩtuĩka the black gold na gakĩgĩa na mbei ya igũrũ. Koguo ithuĩ ta Africans tũtiagĩire na that culture ya kũnyua kahũa. On the other hand, thĩinĩ wa culture itũ, ona tũkĩendia, we sell the best, we are left with the worst. Koguo kahũa nĩ ũndũ wa gũkorwo kena mbia nyingĩ mũno, gatirĩ kagĩa ona tũtirĩ na twagĩa na that need ya gũkorwo atĩ nĩ tũ consume kahũa gaitũ, tondũ already market, there was already market and guaranteed market. Yeah, na nĩ ũndũ wa that ready market and the high price, koguo the Kenyans have not been taking coffee. No ũrĩa ingiuga nĩ atĩ kahũa gatirĩ na mbei ya igũrũ compared na other beverages, tondũ thĩinĩ wa kahũa gaka, gĩkombe gĩa kahũa kĩrĩa ũngĩthiĩ ũgũre, ũrabatara gramu 5 cia kahũa. Ĩ, nĩgetha kaigane gĩkombe kĩega. Ya, nĩgetha kaigane gĩkombe kĩega. Thĩinĩ wa gramu icio 5, ona korwo no ũcie value, the benefits iria ũngĩkorwo ũkĩ from that coffee nĩ more than the 5 grams. No ngwĩciria our problem has been the good price of coffee. Ũkona we ndũrenda kũ consume kahũa gaku tondũ wĩna mbei njega yako, but the issue is not the price, yeah. Koguo kahũa thĩinĩ wa mwĩrĩ witũ rĩ, nĩ gatũteithagĩrĩria. Wa mbere, tũragatũmĩra ta kĩndũ gĩa kũnyua kana beverage kĩroko, kana o mathaa maothe no ũnyue kahũa na wĩigue wega? Mathaa mothe no ũnyue kahũa na Kahũa ũigue nĩ wega. karĩ any medicinal, twĩragwo ũhoro wa medicinal value kana ũndũ gateithagia mwĩrĩ thĩinĩ mũndũ angĩkorwo atekũigua wega na akĩnyue kahũa? Nĩ harĩ ũndũ kahũa gokaga ũndũ atĩ no ũnyue gagĩgũteithie mwĩrĩ apart from kũnyua ta beverage kana kũnyua ta gĩkombe ũguo ũngĩkĩrwo ũkĩnyue? Kahũa nĩ gateithagia mwĩrĩ. The latest report ĩrĩa twĩ nayo, tũraigua nĩ kareducaga chances of breast cancer, yeah, na prostate cancer. Yes, that is the latest research that we have. It reduces chances of infection of breast cancer and the prostate cancer. On the other hand, when you are so down, Kahũa nĩ kahotaga gũkũ bring back to your energy levels. Ngauga atĩrĩrĩ, if you don't misuse, just take the right quantity, then you have it right. No rĩu thĩna nĩ wĩre mũndũ kahũa nĩ gegwĩka ũũ, acoke a overdose, tondũ nĩ tũĩ kahũa kena caffeine. So if you overdose yourself, then you will get a negative impact. But if you are just taking the right quantity, you have your cup in the morning, you have your cup at 4, then you are okay. Ningĩ ũndũ wothe ũngĩkwo na njĩra ĩrĩa na mũbango kana na gĩthimi nĩ wagagĩrĩra. Koguo na kũnyua kahũa, tũngĩkanyua na gĩthimi rĩ, nĩ gũkorwo karĩ na baida thĩinĩ wa mwĩrĩ witũ. Okay, nĩ ũndũ mwega. Haya, tũkuhĩrĩirie gũtiriha, na tũtanatiriha rĩ, nĩ wega tũmenye atĩrĩrĩ, mũndũ angĩkorwo ebangĩte kana no e mũrĩmi kana andũ arĩa othe marĩ thĩinĩ wa sector ĩno, arĩa mũrahutia mwĩta Alliance of Women in Coffee rĩ, mũndũ hihi nĩ tuge nĩenda gũka, no ende mataro, no ende mabataro mataro ma gũkorwo, no ende mwarie nake hakwa, na nĩ njũĩ nĩ hakwaria na andũ, wĩ mwaria na andũ mũno, tondũ ndaririkana ona tũgĩgacemania rĩ, twacemanirie ũthiĩte show kũndũ, ndakorirwo ũrigicĩirio mũno nĩ kĩrĩndĩ kĩnene mũno makĩenda kũigua ũmahe mataro megiĩ ũhoro wa kĩ, ũhoro wa kahũa. Na ngĩ hau noho ndakĩhorire ndĩrona nĩ gwĩka atĩa gwĩtaha ũmenyo thĩinĩ wa kahũa. Tũkĩra andũ ũhoro wa kahũa na tũkĩmera marĩmi, okorwo nĩ mũrĩmi wa kahũa anyitĩrĩre kahũa rĩ, na ndagagatemange kana ndakae kuoya kĩndũ kĩngĩ aikĩre thĩinĩ wa mũgũnda wake, kana oi kĩndũ kĩngĩ ahande thĩinĩ wa mũgũnda wake rĩ, tũramwĩra atĩ kahũa gaka nĩ gekũmũteithia. Wa mbere, na njĩra ya mwĩrĩ wake nĩ egũteithĩka. Kerĩ nĩ atĩ hena space. No wĩre mũrĩmi ũrĩa ũrarĩma kahũa ndakae kũhanda kĩndũ kĩngĩ kũu gatagatĩ? Exactly. Ũrĩa ingĩra mũrĩmi, na nĩkĩo njugire minimum 5 kilos, kahũa gaka karakũhe 5 kilos, gatirĩ kĩndũ kĩngĩ ũrarĩma kũu. Kahũa gaka gatiracindana na mũmera ũngĩ. Gatiracindana na mũmera ũngĩ. Kahũa kau gatiracindana na ria, already nĩ ũrĩmĩire, na kahũa kau nĩ ũcehete, tondũ gĩtũmi kĩrĩa gĩka gĩtũmaga mũndũ eke pruning nĩgetha ũhote kũhingũra branches ici ihote kuona riũa, na nĩgetha ihote kũruta mbegũ icio ũrona ũmũthĩ kana icio ũrona thĩinĩ wa mbica ĩno. Koguo ũngĩhota kũruta wĩra ũcio, nĩ ũkũhota kũgĩa na minimum of 5 kilos, na kahũa gaka, the same tree, nĩ gũkũhe maximum ya 30 kilos, angĩkorwo indo iria ciothe ũtarĩirio thĩinĩ wa karatathi gaka ga Coffee Research Institute nĩ wahota gũcihũthĩra. Na nĩgetha ũhote gũkinya that level, nĩ tũroiga atĩrĩrĩ, gĩtũmi kĩa gwĩkĩra mĩmera ĩngĩ thĩinĩ wa kahũa gaku nĩ kĩĩ? Ũretha mbia. Njĩra ya kuona mbeca ingĩ. Ũretha njĩra ya kwethera ciana ciaku irio, na nĩo arĩa ngwetirie o arĩa kabere ndoiga, angĩkorwo thĩinĩ wa 180, 50 by 100 feet, nĩ ũrahota gũ produce 600 kilos, 600 kilos, o kilo ũngĩmĩendia na 60, kana tũthiĩ thĩ biũ tuge 50, wĩna 300,000. Na 180 ĩyo, nĩ twoiga atĩ thĩinĩ wa 180, ona tũngĩrĩma mboco njega biũ, ona tũhũthĩre breed ĩrĩkũ, tũtikũruta more than ngũnia 2. Ngũnia ya mboco nĩ 8,000, icio nĩ 16,000. Angĩkorwo nĩ mbembe, ndũgũkĩria ngũnia 2. Ngũnia ya mbembe nĩ 4,000, icio nĩ 8,000. Koguo ndĩrona gĩtũmi gĩa wĩkĩre mboco thĩinĩ wa mũgũnda waku, tondũ 300,000 wĩna ngũnia nyingĩ mũno cia mboco. Nĩguo nĩ ma. 300,000 wĩna ngũnia nyingĩ mũno cia waru, na wĩna ngũnia nyingĩ mũno cia mbembe. But all the same, tũkoiga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa mũmera ũyũ ĩ, nĩ ũkũbatara mĩeri kuma 6 nginya mwaka mũgima ũgĩkona kĩ maciaro. Maciaro ma kana ngiri icio 300 ingĩgoka. Koguo kĩrĩa tũreka nĩ gũplanĩra 180 ĩyo itũ. At the end, no wandĩrĩre marigũ na spacing ĩrĩa recommended, kana ũrute raini ici igĩrĩ, itina iria tuge nĩ 120, ũhande itina 100, ũtigie ga space ũngĩkĩra waru, tondũ maica no nginya mathiĩ na mbere. Nĩguo, na no nginya Ciana no tũrĩe. nginya irĩe, nawe no nginya ũrĩe. Nĩgetha tweterere magana maya mangĩ matatũ moke, wĩna kĩndũ ũngĩthiĩ mũgũnda ũkaruta gĩthũkũma, no ndũgekĩre kũrĩa thĩinĩ wa kahũa. Yes. Kũhandĩra kũu gatagatĩ. Kũhandĩra gũtarendeka. Gatagatĩ ndũkahandĩrĩre, no ĩna ĩrĩa tũreka plan, ũga plan, you plant alongside, alongside, no but not inside. Kĩndũ kĩrĩa tũngiuga wĩkĩre thĩinĩ wa gatagatĩ ka mũmera ũyũ nĩ kĩndũ ta macadamia. Namo macadamia ndũkahandĩre na spacing ĩrĩa recommended, wĩkĩre spacing nene, mũtĩ ũmwe kinya ũrĩa ũngĩ ũgakorwo wĩna 30 meters, tondũ nĩ ũgũkũhe shade thĩinĩ wa kahũa gaka, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa kwĩna riũa mũno mũtĩ waku no ũteithĩke, no ti kũhandĩrĩra ĩkorwo mĩtĩ yaku yothe ya kahũa ĩkĩ ĩkunĩkanĩirio. Yeah. Oh, koguo ona mũndũ ũngĩenda kũhanda kĩndũ kĩngĩ no ahande, no akorwo ekĩte spacing ĩrĩa yagĩrĩire. Ndaria ũhoro wa Especially macadamia na avocado. No ti indo ici ingĩ cia annual crop. Annual crop nĩ mboco, nĩ waru, nĩ mbembe, but fruit trees, macadamia, avocado na macungwa, twĩkĩre, no twĩkĩre na spacing ĩrĩa recommended, atĩ mũtĩ ũyũ ndũgakorwo ũgĩkĩria 30% ya shade, na 30% ya shade nĩ kuonania nĩ 30 to 50 meters, yeah, apart. Okay, nĩ ũndũ mwega na nĩ ũndũ mwega tũrathoma. Mwĩroreri, ngwĩhoka no ũraigua atĩ we ũrarĩ na rĩciria rĩa kũmunya mũmera waku wa kahũa kana mũtĩ waku wa kahũa, ũgĩre kĩndũ kĩngĩ ũhande, ũtige, nĩ tondũ mũmera ũcio waku wa kahũa kana mũtĩ ũcio waku wa kahũa no ũkorwo wĩna ũguni mũno ũmũthĩ na nginya thikũ ingĩ gũka, nĩ tondũ ona kahũa ũngĩgĩkahanda ũmũthĩ na ũgĩtue mĩaka 2 kana 3 rĩ, ndũgũkamunya, no ũgũthiĩ na mbere na kĩ, no ũgũthiĩ na mbere na kuona maciaro kana umithio thĩinĩ wa kahũa. Ah, he ũndũ ũngĩ ingĩenda ũtwĩre tu tũtanagĩtiriha ĩ. Kwĩ mũndũ ũtoĩ kahũa nĩkĩ, kwĩ mũndũ tu wĩiguaga akaigua gwĩka atĩ nĩ gũkoragwo na mũmera wa kahũa, na ona hihi ndarĩ awona, ona hihi ndarĩ acama, no kũigua iguaga kwĩna kĩ, no kũigua iguaga atĩ kwĩ mũmera wa kahũa. Ingĩkũria ũmwĩre atĩrĩrĩ, angĩrwo a describe kahũa rĩ, angĩ describe kahũa na njĩra ĩrĩkũ? Angiuga kahũa nĩ kĩhiga gĩkoragwo gĩ kĩnene ĩ, kahũa nĩ kĩndũ gĩkoragwo kĩ mũtutu kĩ mũgũnda ĩ, kana angiuga atĩa? Mũmera ũyũ wa kahũa wĩ mũgũnda rĩ, ũngĩmwĩra ũkoragwo ũhana atĩa wakũra, rĩrĩa wagĩa nĩ mbegũ kana nĩ atĩa? Kwĩ mũndũ ũtoĩ. Okay. Ũrĩa ingiuga ũhoro wa mũtĩ ũyũ wa kahũa, twaiga ũndũ wa mbere nĩ mũtĩ already ndamba nda describe, na nĩ mũtĩ ũngĩnina makĩria ya mĩaka 100 thĩinĩ wa mũgũnda, na mũtĩ ũyũ ũngĩrekererio no ũkũre ũtuĩke mũtĩ mũnene ta mũringa, no ũkũre ũtuĩke mũtĩ mũnene ta mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩ, tuge onakorwo nĩ mũkũyũ. No mũtĩ ũyũ nĩ wendaga gwĩkwo management, na thĩinĩ wa management ya mũtĩ ũyũ, nĩgetha ũhote gũkũhe maciaro, tugaga o thutha wa mĩaka 8 mũtĩ waku, mũtĩ ũrĩa mũkũrũ ũkaruta, ũgaciarithania mũtĩ ũngĩ mwerũ, na nĩyo tũreta new suckers. Ta rĩu ũyũ nĩ mũtĩ very young, no to necessarily ũkorwo atĩ nĩ mĩtĩ ũrathiĩ ĩrĩa ũragũra ũrahanda. Mũtĩ ũrĩa waku no ũkorwo ũcenjetie, na nĩyo twĩtaga change of cycle. Ũgacenjia, ũkagĩa mũtĩ ũngĩ, mũtĩ ũyũ naguo ũgakũra. Mũtĩ ũyũ ũkinyaga peak ya production wakinyia mĩaka 4. Mwaka wena, wetano, wetandatũ ũkoragwo wĩ at the peak. Ũgĩkinya mweri wa mwaka wa mũgwanja ũkanjia gũthiĩ thĩ, wenana nĩ ũrathiĩ thĩ. Koguo tũtirikomendaga mũrĩmi atĩ no ũthiĩ mwaka wa kenda ũtaũcenjetie, na nĩyo twĩtaga change of cycle. Koguo mũtĩ ũcio o ũrĩa ũrathiĩ na mbere na kũũcenjia, wonaga wĩna mĩtĩ very young, very young. Ona mũndũ no arigwo mũgũnda ũnatigĩra wĩna mĩtĩ mĩnene na wĩ mĩtĩ nĩ mĩnini, no rĩu ĩthiaga ĩcenjetie. Ĩthiaga ĩgĩcenjagia. Na nĩkĩo tũwĩtaga a perennial crop, tondũ nĩ mũtĩ ũngĩhota gũikara ona makĩria ya mĩaka 100. Na ona arĩa mahandire mĩtĩ ya 1893, mwaka ũcio ũragweta, ngwĩciria tũngĩthiũrũrũka thĩinĩ wa East of the Rift, mĩtĩ ĩyo no tũkũmĩkora. Nĩtũkũmĩkora. No ndĩgũkorwo ĩ mĩkũrũ ũrĩa tũreciria, yes. Oh, nĩ ũndũ mwega na nĩ wega mũno tondũ nĩ woya mahinda maku wahota gũtũtarĩria maũndũ megiĩ ũhoro wa kahũa na kĩ. Na kwĩ ũndũ ingĩenda gũkũria, atĩ rĩrĩa rĩngĩ ũgũkorwo ũgĩthiĩ gũcemania na arĩmi acio rĩ a kahũa rĩ, nĩ tũkwenda ũrĩtwĩtana nĩgetha tuonie mwĩroreri ũrĩa andũ aya makoragwo marĩ, ũrĩa makoragwo makĩaria, na ona tũkĩigue kuma kũrĩ o matwĩre nĩma ũguo nĩ twahũrĩrwo mũhũri ũguo tũrerwo nĩ chairman. Maũndũ mau nĩ makoragwo magĩkĩhanĩka. Ah, tũkwĩra nĩ ngatho cia mwanya mũno nĩ gwĩtĩkĩra gũka thĩinĩ wa tabarĩra itũ. Na tũtanatiriha rĩ, tera mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, tabarĩra ya ũrĩmi na ũgĩ mũkinyanĩru, angĩenda gũkũnyita rĩ, kana angĩenda gũka thĩinĩ wa gĩkundi gĩkĩ kĩanyu rĩ, namba cia thimũ angĩmũnyita na njĩra ĩrĩkũ? Ngwĩciria mũrĩmi nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo ũthikĩrĩirie, na thĩinĩ wa gĩkundi gĩkĩ kĩa Alliance of Women in Coffee, twĩna wabici thĩinĩ wa Coffee Directorate kana Coffee Board, na twĩ ninth floor. Woka ninth floor, wethe wabici ya Alliance of Women in Coffee, nĩ ũgũkora mũndũ thĩinĩ wa wabici. The other njĩra ĩrĩa ĩngĩ ũngĩhota kũnyita nayo, no ũhũthĩre thimũ yakwa, na thimũ yakwa nĩ 0722 25 7375. Twĩna thimũ ya wabici 0712 344 166. Ngwĩciria mũrĩmi wothe ũrĩa angĩenda kũungana na kĩama gĩkĩ no ahũthĩre namba icio ciothe. Nĩ mũrĩ ng'enda cia ũkinyanĩria kana website? Twĩna Facebook, IWCA Kenya Chapter, na tũtirĩ tũragĩa na website, but very soon website nĩ ĩgũkorwo. Maũndũ no kahora kahora, koguo na gwĩkinya hĩndĩ ĩyo no mũgĩkorwo nĩ mũgĩkorwo mũkĩingĩrĩte thĩinĩ wa ng'enda cia ũkinyanĩria. Ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra gũka gũkũ Thank you. gwitũ. ũgĩtũhe ũgĩ ũrĩa tũgũbatara gũkorwo tũkĩmenya, tondũ kwĩ mũndũ ũtauma na ũrĩa tũrame twamenya ũmũthĩ rĩ, tũtiuma na ũgĩ wa gĩthemba kĩu. Ngatho cia mwanya mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, tabarĩra yuma ũrĩmi na ũgĩ mũkinyanĩru, ĩrĩa ĩgũkinyagĩra oro mũthenya wa Juma ciĩhanda thinacara nginya 1:00 cia hwaĩ-inĩ gũkũ kwa Gĩkũyũ TV. Na ngũririkania atĩ Gĩkũyũ TV nĩyo ceceni ĩrĩa ĩkoretwo ĩhotanĩire kana ĩkoretwo ĩgĩtongoria thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Nairobi, ona ningĩ thĩinĩ wa icigo iria ingĩ cirĩ gũkũ Kenya thĩinĩ wa ũmemerekia, nĩ tondũ tabarĩra citũ nĩ ciĩhotanĩire. Ũngĩkĩenda gũnyitanĩra na ithuĩ, no ũnyitanĩre na ithuĩ thĩinĩ wa Facebook page itũ nĩ Gĩkũyũ Television, ona ũgĩ na ũrĩmi na ũgĩ mũkinyanĩru ĩrĩ ona Facebook page yayo. Ona ningĩ ũngĩkĩenda gũkĩnyita rĩ, no ũkĩnyite na njĩra ya Facebook, njĩtagwo Sarah wa Kĩmani. Na mau mothe wageria